nĩ ceceni ya Inooro TV. Kutoka uko hewani. Good morning. Good morning, Mr. Njoroge Githenji. How are you? Mr. Kamau Kangeve, I'm very well. Yes. God is good. All the time. And all the time. God is good, and that is His nature. Idhio toshejagia. Correct. Taruko tukugeithagia andu akuria githii tungiamera bwakire. Wakire. Maiga atiriri bwakire buya. Nigukiire wega. Nigukiire wega. Ko tukugeithagia andu akuria kundu gugitwa ikamba-ini tungiamoria kwacha. Maiga kwacha? Kwacha. Haya. Ko tukugeithagia andu akuria Mount Kenya region kirima-ini tungiamera atiriri kuhana atia kiroko. Magucokia atia? Nikwega ruciini. Good morning. Kora tukugeithagia andu akuria ukabine. Ukabine? Ukabidio ra mageithagia ruciini no ko nikugeithania ngeithi cio njiga mageithanagia soba. Heragwo Sidayo Leng. Sidayo Leng nikuga asante sana. Niguo. Oleng Sidayo Leng nikuga I think asante sana. Dile sure no ni nikirira kiu. Tukurone kinothia tool. Kuria gongo. Kora tukugeithagia Jafuabo. Jafuabo tugiamera kuru. Kuru. No ri ni hari ngeithi cia ruciini oya umore kana osaore. Haya iko tukugeithagia Kongoi. Ukamera atiri Ishamige maige Kongoi missing maige missing Ishamige ni andu akalenjin neguo iko tukugeithanagia kuria Mombasa Taita Kwale Kilifi iyo generiko gwe Kwale na Lamu tugiamera atia rito no tumeria atiriri kumepambauka no meria atiriri Rito ya Githwari no meria ni Subalheri ni asubuhi habari za asubuhi ama Subalheri ni disio kule kina Masalheri na Subalheri kana ni shikamo ni ngeithi ya gitio itari ule mwana gegeiria baba wao marahaba mwanangu shikamo baba yo gihitokira haria Jamia Mosque ngimera atia assalamu alaikum na mauge Alaikum salam. Wa alaikum salam alhamdulillah. Gadeti kabisa, thank you. Nikatuka nindire thoma kigo o muthenya kigeni kia ruriri ruria rungi tukamenyaga ati na wamiro tutikia kimera mugeni muga mugeni nao ebutomere muyaro na ni wega kumenya rugenge nigetha ni cohesion ni kunyitithania National Integration and Cohesion Commission. Yes na no ni ndi mundu wa kunyitithania bururi rito ngirora uria ngatheti irauga cieriri ngatheti ni iratwira horo wa ira mbeca ni iragairwo ni kuretekanirio andu aria marareganite na uhoro wa guthondekwo kwa House Business Committee matinanegena ira matinaregana na uria kamiti ya guthondekwo na kugo bunge ni iretekirio ruta wira uria wi wayo na kuratuika ngatheti ya Nation iratwira Kenya Airways na IEBC ni mahetwo mbeca nyingi muno niki IBC ri ni koretwo na mathire na koretwo ekiremwo ni kwiyukiriria iraheo bilioni 26 nigetha for bailout igerie kwirugamia tondu na mathire maingi muno IBC asa national carrier KQ Kenya Airways yes Kenya Airways KQ etagwo KQ ni kawai Q no uria mamitire ngwiciria ni ndege cio ciandika rito na KQ kana hadi getirwo KA Kenya Airways no itagwo KQ niki ni dio nego kwira gitumi haya KQ ring niraheirwo 26.5 billion nayo IEBC iraheo billion 8 na milioni 800 cia kuhariria githurano no cio ni jiganu ni jiganu ni njaga nao ona magire kuongererwo nyingi biũ matikanegwatie acha cio ni marutaira nacio aya matege gukona na mbia magire kuthira igathira hena ministry ya mwiri iraheirwo almost 15 billion ministry ya defense iraheirwo 15 billion treasury kuria mbeca ciumaga ona kundu no mari gibatara bia ndio wa mibango ya thirikari andu a mbeca magatigirwo mbeca haya marahirwo almost 12.5 billion State Department for University Education ya githomo kia university 8.58 billion
na kwina infrastructure State Department of Infrastructure yo ni ya mawaki ya hiro 7 billion nene gya crop development nikuga atia ye horo wa maundu megiye horo wa urimi ira he 5.18 billion na ici cia kuongererwa ni kuongerera ni nyongerera ni kuri aria maramurirwo maratunyatunyirwo kidogo ta aria kwa fisheries gwa thamaki ri na economy ya mai-ini kana utonga wa mai-ini ni blue economy ni maratunyirwo kana maratigirwo 4.6 billion haya hau kianda turerwo atiriri Deputy President William Ruto arahuthira micoro iria yahuthirirwo ni ngwataniro ya kiuteti ya NASA hindi ithurano cia mwaka wa 2007 nigetha ahote kana acinde grupu ino ya Azimio maundu maria NASA yekaga 2017 atiru ni Ruto areka acinde Azimio the iroiga atia hau gatheti no ya Nation iratwira atiriri hindi tuire thirikari yake Kibaki yaingirire thirikari ni mwaka wa 2002-2003 ndu uria kwagire na utandawazi na uhoro wa andu kuheo mieke ya kurutira wira thirikari mategutira makirorwo ri amwe ni moire mweke ucio kuyambia Kamau kuyambia ta kwa ndesevu kiyo pio na ndikiro ni ndo no ni mundu ranyitirwo na raho no ni ndo marohirwo ni ndo gatheti ni gwandikita iguru inside the 1 billion and how Kibaki reforms sparked of massive theft ndu at fund rona ni kuhigurwo kwa higurwo andu metikirio kumenya uria bia ci utheru wa besha makiciria ni kuiya no ni miaka 10 mundu ni arohwo makihana tari ikombe mahingũrirwo okay nayo ni standard gatwira atia ni ratwira horo ucio twagweta tutikucokera uria besha iraheanirwo correct kuria gwa ithurano na kuria kungi no ni yakirira urito uhoro wigie ngucanio no uria twana turwaga ngucanio iho thiini wa kundi ino irobirwo ya Deputy President William Ruto, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula taru muthenya wa ira na kuraonekire ngucanio gatagati ka Senator wa Nairobi Johnson Sakaja na mubunge wa tene wa Starehe Margaret Wanjiru ni marashoka Sakaja arerire Wanjiru ni waririe muno riu rekia Wanjiru nake aramucokeria na haroneka tari ngucanio MC arari Sakaja no arari ona gatheti nerauga ni maraikaneirie harsh words na Sakaja darai na mahitia acha todo arita MC ri araugitwo mundu arie ndeka 5 uyu arenda akwaria itha he undu ngidona we gatheti ni kama ngwenda twarie to uriko kuratuika atiriri athuri ri matingeta guthomithia atumia ao tariu giko ni ngari guti mutumia ugitikira kurutwo ni muthuri we ngari ati na magatikanagia muthuri bara ahiukirwo arakarite athiete muno angi agikoni kindu guthomithia ndu kindu ngihara tondu ntago gukumania aragukumania batikati athuri ingi mangeta guthomithia atumia ao undu ona atumia matitikagira guthomithia ni athuri ao ati na kaba thomithio ni mundu ungi na no nego ni gatheti andikite ni tukuria atumia mutumia we no ruto ngari ni muthuri waku kana hindi ya warutirwo gwathire atia kurigana na experience yako ari uguo neguo ngatheti arauga marakaraga ati nginya kahiukirwo gagutiga wina ngari bara ati nduri kindu nyitaga we muthuri ndungioni mutumia waku ndungimuthomithia na niki ni wirano ya mokoni ni gukoira arakoira nie twina Wangoi Bing'ang'a haya Wangoi Bing'ang'a ni mumu ni tumwe wega riu ni mumu menyete ni waguko Nairobi ti uragiuka ni worokai yes na ni thari akwa ndina ndagitari wa mirire tuko tukirora horo wa uria tungeta kuthomithia andu mirire miega hindi ria mundu e murwaru kana hindi mundu akoni ndawa oranyua etagwo Anne Gathuita ni ndagitari wa mirire ni nutritionist ko tukorora hindi mundu e murwaru ri wagirire kuria irio ihana atia na hindi oranyua ndawa wagire kunywa irio kana kuria irio ihana atia Kimuri Kimuri wako na nani Kimuri Dr. Susan Gitau yeye ni Kimuri yule Susan doctor anakuja Kimuri psychologist na Irene Njoroge au ndio kwa Kimuri wanaongea kuhusu nini haijaandikwa na kata Vengi reke tore kiri hajoka ni na mohoro maitu Garingi no geithike o haria hothe uri kahinda guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinashara cia rucini iko ni kwenda kumenya ni thaa cigana ni thinashara ndagika 11 cia rucini mutongoria wa ODM Raila Odinga muthenya wa ira arari mucii munene wa kaunti ya Nyandarua Karau akiaria na aikari areranire gwethera kana wethera arimi thoko mabururi-ini ma Ruraya angikathurwo ta president mweri-ini wa kanana
araugire waki wa barabara cia kaunti iyo igakorwo muharini wa mbere mibango-ini yake ya ukuria wa bururi. Odinga araimagarĩtio nĩ gavana wa Nyandarua Francis Kimemia, magavana angĩ hamwe na abunge na atongoria matiganĩte. Ũhoro turaheo nĩ mwandĩki wa mohoro witwo Kate Muthoni. Kiharo-inĩ kia Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga atafanĩtie mũcemanio wa kuha aikia a kura makĩria ma 335 a kaunti ĩno. Mimi nataka nyinyi hapa watu wa Nyandarua muunge mkono Azimio. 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 Ndemũtiũrane mũthuri mũrũngarũ. Koguo andũ aitũ ithuĩ no ithuĩ twambĩrĩirie rũmena rũrũ na no ithuĩ tũkũnyitĩrĩra nĩguo nginya maũndũ marĩa twerĩte ciana citũ tũmere nĩ siasa ciarĩ kuo na mũthuri ũyũ nĩ mwega. Hapa kwa kauli moja wameamua na tunaenda safari pamoja ya kupigia Raila Amolo Odinga kura, tuone kwa mkono. Ponore mine gukoragwo wĩrĩgĩrĩirwo nĩ namba nene ya ikari a kaunti ĩno. Raila augĩte ayũkio ũtongoria agatigira nĩ acariria arĩmi thoko ya nja wa bũrũri na gũithie thogora wa fertilizer. Sisi tutahakikisha kwamba gharama ya yale inputs zinarudi chini ili wakulima waweze kupata haki yao kulingana na jasho yao. Atongoria matiganĩte arĩa makumagaritie Raila moyete mwekeo kumuhurira ndefe makimugana ta mũtongoria ũrĩa wĩna ũhoti wa kũgacĩrithia thayũ na kũrĩkĩrĩria tabarĩra itiganĩte iria President Uhuru Kenyatta ambĩrĩirie. Na hingo ciothe twaga kũmũthura tondũ nĩ tũkoragwo twĩna ũmwe witũ ũrũgamĩte gĩtĩ. No rĩu gĩthurano gĩkĩ gĩa 2022 ndirona kũrĩ mũndũ wa gwitũ wa kĩrĩma ũkinyĩtie kiro cia kũrũgama gĩtĩ gĩake gĩa president. Kwa sasa kama ni kura inapigwa leo, baba una 40% central. Kwa hivyo tunasema tunataka kufanya kazi na baba kwa sababu anaheshimu siasa za Mlima Kenya na pia anatambua kwamba tuko na mashida ambazo tungetaka kuangalia. Atongoria ya oho nĩ mamenereirie mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ atongoria amwe ya kũruma President Uhuru Kenyatta kũrĩa maugĩte gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kwagĩra President gĩtĩo. Ithuĩ nĩ tũĩ mũthamaki nĩ kuuga atĩa na mũthamaki atige kũnyũrũrio na kũrumwo. Tũnyitanĩre tuge atĩ ciaigana nĩ ciaka atĩa. Hatuwezi kuwa na kiongozi kama Ruto akiamuka leo ni kutuzi rais wetu. Alafu mtu ambaye haheshimu viongozi wenu hawezi kukuheshimu wewe, my friend. Wacha niwaambie, atakuhada, atakudanganya. Raila oho augĩte ayũkio ũtongoria ta President wa gatano wa bũrũri agatigira thĩna wa andũ kwaga motungata ma ũrigiti nĩ ũndũ wa thĩna wa mbeca nĩ wakinya mũthia kumana na kĩoneki gĩake kĩa mũbango wa Baba Care. Baba Care itaingiza kila Mkenya ndani ya bima ya matibabu, ili kama wewe ni mgonjwa utapata matibabu bila hata kama wewe huna pesa. Kuona gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana kĩa aikari a kaunti ya Nyandarua nĩkĩo kĩrerĩkana gĩtambĩirio maĩ gũkinyĩra rĩu. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte wona ayũkio ũtongoria ta President wa gatano wa bũrũri agatigira mĩciĩ yothe nĩ yatambĩrio maĩ o hamwe na thitima, na oho atigire nĩ acariria aikari a kaunti ĩno thoko ya nja wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩwega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti yaku. Ciĩrĩgĩrĩro na ciĩranĩro cia ateti arĩa maretha ũtongoria nĩ nyingĩ na cia mĩthemba ĩtiganĩte. Cia arĩa marenda iturwa kana gĩturwa gĩa president ciĩgiĩ kũhukia ũkĩa, gũkũria wonjoria na ũrĩmi, kũrũa na mũrimũ na waki wa barabara. Ũkĩringithania na ũngania wa magoti na mahũthĩro ma mbeca cia thirikari, tabarĩra iria ciĩranĩrwo cigatigĩrio bilioni 400 harĩ mwaka ũcio ũkĩte. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria ũhotekeku wa mahũthĩro macio. Ona firigi ya kwanjĩrĩria kambeini cia gĩthurano kĩa mweri wa kanana itarĩ irahuhwo nĩ IEBC, ũteti bũrũri-inĩ ũkoretwo ũkĩũmbũra rũkũngũ. Ateti makĩria arĩa maranyotera cabi ya thingira wa iregi President Uhuru Kenyatta arĩkia wĩra mathiĩte na mbere kũheana ciĩranĩro
cia uria mangigathurwo thirikari ciao igeka. Sote tusimame. Mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga eranĩire kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria ayuthi kwĩhanda, kĩgĩna gĩtekũrĩhio njoherera orĩo kũrĩ arĩa marenda kũrika biacara-inĩ, kũheana ciringi milioni 12 kũrĩ famĩlĩ milioni 6 gwaka ceceni cia biacara o thĩinĩ wa kaunti, kĩgĩna kĩa atumia arĩa matarĩ athuri, kũgacĩrithia gĩthomo na ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ, na gũkinyanĩria maya mothe kũrabatara kĩgĩna. Ingine pale wewe unaishi ni kitongoji duni, ile slums, nyumba ni mbaya, unataka nyumba hizo ziboreshwe, nyumba zijengwe za kisasa. Munini wa President William Ruto eranĩire nginya kĩgĩna kĩrĩa akahũthĩra, akiuga nĩ agatura mawĩra milioni 4, ciringi bilioni 50 kĩgĩna gĩa kũrurumukia biacara, ciringi bilioni 50 kũrĩhĩra Akenya ngombo, kũheana ũrigiti ũtarĩ marĩhi, ciringi bilioni 100 cia gũkinyanĩria tabarĩra cia Big 4, gwaka thoko njerũ 20 kaunti-inĩ ya Nairobi, na gwaka nyũmba 100,000 Nairobi hamwe na urimi. Mwaka huu tunawawekea pesa watu wa Nairobi shilingi bilioni 5 ya hawa mahasla kufanya biashara yao, na hiyo pesa haitakuwa kule juu, pesa itakuja mpaka kwa ward. Ngwatanĩro ya OKAO na ikĩgũmagĩrwo nĩ makũmbĩ ma kĩũteti yugĩte ikahota kũrurumukia wonjoria wa bũrũri, biacara ikahũragwo ũtukũ na mũthenya bũrũri-inĩ, gũtura mĩeke ya mawĩra, kũhũrana na ungumania, ũrigiti ũtarĩ marĩhi, gĩthomo gĩtarĩ marĩhi nginyagia gĩkĩro gĩa secondary, na kuha aigithia moke Kenya. Tunaweka bidii tuweke Konza City karibu hapa. Konza City will be a big thing under Oka government. Very big thing. Very big thing. Vijana wataajiriwa mamilioni, thousands and thousands of jobs. Hatirĩ nganja ciĩranĩro ici irabatara kĩgĩna gĩa gũcikinyanĩria, na haha nĩho kĩbarũa kĩrĩ kũrĩ atongoria aya. Mwaka ũyũ magoti marĩa thirikari ĩtanyĩte kũngania nĩ ciringi tiririoni 1 na bilioni 6, na harĩ ici ciringi bilioni 8 ciarĩirwo kũhũthĩka kũrĩha mathirĩ marĩa Kenya ĩrĩ namo mabũrũri-inĩ ma nanja, nacio ciringi bilioni 370 ikiarĩrwo kũhũthĩka gũthiĩ kũrĩ thirikari cia kaunti, na ũguo nĩ kuuga atĩ thirikari ĩgakorwo na ciringi bilioni 430 cia kũruta wĩra mwaka mũgima na kũrũgamĩrĩra ciĩranĩro ici cia atongoria ya mangĩgathurwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nwega mũno Harun Njoroge wa Maina. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe augĩte atĩ kwambĩrĩria wa kana tarĩki 3 mweri ũyũ, na nĩ rũciũ thirikari nĩ ĩgacokereria ũthecani wa kĩmumu wa njanjo ya COVID-19, akiuga atĩ andũ matirĩ maretĩkĩra kwĩyumĩria wega nĩguo gũthecwo. Harĩ dosi iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana kuma nja kana ĩkĩrehe kuma nja wa bũrũri, kũrĩ na dosi milioni 20 iria aroria mũingĩ umire nĩguo gũthecwo njanjo icio. Wanjiko wa Kimani nĩ aratarĩria. Andũ milioni 12,800 mathecetwo njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, ũkĩringithania na itanya rĩa thirikari rĩa gũthecithia andũ othe agima milioni 27. Mũigana ũrĩa ũthecanĩtwo nginyagia rĩu no ũthiĩte na mbere gwĩkĩra thirikari wagagu, ĩkiuga andũ nĩ maregete gũthecwo, na arĩa makuĩte ica ikuhĩ kumana na COVID-19 kuonekete matirarĩ athece njanjo ya kũmagitĩra. The people we have lost over the last couple of weeks have essentially been persons who have not been vaccinated. We expect that there will be other variants that are going to come. We have all seen the trend today and are wise at it. Every time we relax, you have seen it for yourselves. Every time we think that this is the end of it, we hear something has come out from some Bundu country somewhere, that nobody expected. And then suddenly we have got a whole wave hitting at us. Gũkĩrĩo Kagwe ugĩte kwambĩrĩria kanaga kiumia gĩkĩ, thirikari nĩ kwambĩrĩria gũtwara njanjo gũkuhĩ na mũingĩ, kũrĩa ĩkũgathĩka ceceni cia ũthecani kũndũ gũtiganĩte. We have vaccinated about 20% of our people, but that's not enough. It is actually dangerous to be at that point. So, effective Thursday this week, we will be launching a mass vaccination campaign
niguo kurigireria guthuka kwa imwe cia njanjo ni undu wa kwaga kuhuthirwo ihinda-ini riria riagiriire. Kagwe ahinyiriirie Akenya aria matathecetwo meyumirie guthecwo kuna murimu uyu ndurathira indi ni muhiriga waguo wicenjagia uria rimwe ukaga na maruru. But we have got over 20 million doses of vaccines that are waiting to be used now in the country. And because we are ready and we have got enough vaccines, we will now go more intensively to vaccinate our people in readiness for whatever else is coming. And I think that, as you all know, you don't start preparing for a battle when you are in the war. Mathaini 24 andu ana ni makwite na riu andu aria othe makwite guku Kenya ni 5,547 riri andu 171 mandikithitio kurwara mathaini 24. Ngeribotera Inooro TV njitagwo Wanjiku wa Kimani. Nega muno Wanjiku wa Kimani ndo riboti yaku twambe tukire tugicokereria tukumugenyithia ati arĩa marathi kuruta wĩra bũrũri wa nanja nĩ megũteithĩka na gĩthomo gĩa kwaria na kwĩthoma rũthiomi rwa Gĩthũngũ. No icio tũkũmenyithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mbuya Maciria. Twacokereria ithaka ĩrĩa gatarĩ kũraya twambe tuikĩrie.